Maya nĩ mahoya ma rũcinĩ marĩa marĩgũkinyagĩrĩra kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana, tabarĩra ĩrĩa we ũtangĩtigithia. Wĩra wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mwĩhĩtĩre, na nĩ wega andũ arĩa mekũhota kwambata irĩma-inĩ mambate irĩma-inĩ, andũ arĩa mekũhota gũthiĩ ngurunga-inĩ mathiĩ ngurunga-inĩ. Maithori maitũ nĩ megũkinyĩra Ngai, ruo rwitũ nĩ rũgũkinyĩra Ngai. Arahũraga roho waku o rũcinĩ ciahanda thaa 11 nginya thaa 1 mbere ya thĩ yothe kwarahũka, tũgathĩnjĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop Dr. John Githire. Wananyitwo nĩ thĩna wa kũrigwo gwĩka atĩa, wananyitwo nĩ thĩna wa kũũrania maya nĩ maũndũ marĩkũ, mathaa macio waikarire wĩthikĩire Ngai ũyũ tũracaria wa restoration, Ngai ũyũ ũcokagĩrĩria nginya na mathaa maitũ nĩ tũrenda gũcompensatwo nĩwe. Thaburi 35 mũhari wa 5, amu marakara make no ma kahinda kanini, ĩndĩ mĩtuganĩre yake nĩ ya gũtũũria mũndũ muoyo. Kĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ, na rũcinĩ gũkaroka ngemi. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ambararia guoko gwaku, moko maku, wĩre Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ Mwathani, ona mahinda-inĩ maya itarĩ wĩra, ona mahinda-inĩ maya ndĩna mathĩna maritũ, ona mahinda-inĩ maya ndĩratahwo, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ. Ndũkahĩtũkagwo nĩ mahoya maya. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai. Nĩ kĩĩ kĩhanĩkagĩra mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa ũhako woka igũrũ rĩake? Mĩrango nĩ ĩhingũkaga, mĩnyororo ĩkohoka, na mũndũ akagĩa na hinya mwerũ. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ, Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda, arĩguo Septemba tarĩki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩ tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10 kamũhari ka 27, atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo, nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga, nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ ya ũthĩnjĩri, nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke. Ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njotha-inĩ, Ngomongo, Marurui, along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Tonya ngoro-inĩ cia athuri, acuca maiya mathira, oire athuri makarũĩra Jesũ. Mũcemanio wanyu na Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna hinya wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ Mwathani, nĩ Mũhonokia, nĩ Mũrĩithi, nĩ maũndũ mothe igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. We ũhana atĩa kuma rĩrĩa tũkĩrĩganĩte ira rũcinĩ? Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũtuĩke wa kũmũtĩithia na tũtuĩke a kũmũgocithia maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda tũhoe nĩgetha ũmũthĩ tũkorwo na rũcinĩ rwa kũ declare atĩ nĩ tũhotanĩirwo nĩ Ngai na maũndũ marĩa me maitũ matikũmonyoka moko-inĩ maitũ. Maũndũ marĩa me maitũ nĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, Ngai wĩ mũtheru mũno ona wĩ mũigua tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũngĩhota gwĩka maũndũ ta marĩa wĩkaga. Ũhonokanio nĩ waku Ngai, gũtũũra muoyo nĩ gwaku. Ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai nĩ tondũ wa ũnene na ũtugi waku, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, tondũ thakame yaku nĩ ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Nĩ ĩthambie na ĩtherie nĩ tondũ nĩ ĩrĩ hinya na ũhoti mũingĩ. Nĩgetha hote kwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Njiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ Mwathani na ũhe security ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Na ũhotanĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma makũgocaga na magakwambararia. Twĩ haha mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church mũrata wa Ngai, na twĩ haha na ũndũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ tũretĩkanĩria atĩ maũndũ marĩa ũtũrathimĩte namo nĩ ũtũrathimĩte namo. Nĩ tũretĩkanĩria hamwe wĩ Ngai witũ. Tũra declare wĩ Ngai witũ. Tũka declare we nĩwe ũhotani witũ. Tũkoiga we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na tũka declare tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Ona tũtikũhoya mĩhianano. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndakũnenehia mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũtwaranĩte na ithuĩ, na wĩ Ngai ũtwĩkĩte maũndũ manene. Nĩkĩo tũra declare tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩhota ũrĩa ũhotete, gũtirĩ Ngai ũngĩtwarana na andũ ake age kũmakinyia, we nĩ ũtũkinyĩtie wega-inĩ mũingĩ, nĩ ũtumĩrĩirie ũhoti-inĩ mũnene, nĩ ũtumĩrĩirie ũtugi-inĩ mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũtũhonoketie kũrĩ mĩrimũ, ũgatũtigithũkania na ikuũ iria ciathĩrĩirio thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ũgatwehereria mĩguĩ yothe ĩrĩa yathĩrĩirio mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai ũgatũhonokia no ũndũ wa gũtwenda, Ti-itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na ithuĩ nĩ twa declare na twetĩkanĩria atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku, na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Twĩ moko-inĩ maku tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ti-itherũ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ na ũhoti ũngĩ ta waku. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twambararagia, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ harĩwe mũrĩithi Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩithia meciria maitũ ona ngoro citũ. Rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ mũtugi, mũrĩithi mũtugi, tondũ nĩ ũtũtugĩte na muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũraitirwo thakame mũthenya barigici, nĩgetha ĩtũthambie na ĩtũtherie. Ti-itherũ wee wĩ Mũrũ wa Ngai, ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Tũgwĩtaga Jehova Rafa, tũgwĩtaga Jehova Nisi, tũgwĩtaga Jehova Jire, kũrĩa twatururĩrwo nĩ njĩra ũgathondeka njĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma wĩho, hinya-inĩ witũ na ũtugi-inĩ waku nĩ tũwonete Ngai. Wĩho hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩho hamwe na ithuĩ mawĩra-inĩ mothe maitũ marĩa ũtũhete, me ma biacara ona marĩ ma kwandĩkwo, wĩ hamwe na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Tũtirĩ ohe nĩ watho, nĩ kuohorwo tuohoretwo nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, marĩa matũmenyagĩrĩra, marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũtugi, marĩa matambũrũka Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo nĩ kĩhũnaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ harĩ we twarona hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, tindania hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũrũĩrĩre tu no tũhotanĩre no tũhithe mũno, tũtigithũkanie na mĩrimũ yothe ya mĩmitũko, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na mĩtino ya mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na maroho mothe marĩa matũhĩtaga mũthenya na ũtukũ. Ngai kĩgongona kĩama ndũkareke tuonekane, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na nĩkĩo twanyitanĩra rũcinĩ rũrũ twandikĩrĩa tuoiga we nĩwe Ngai na we nĩwe ũhotani witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake. Kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩ kĩĩ kĩhanĩkagĩra mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa ũhako woka igũrũ rĩake? Mĩrango nĩ ĩhingũkaga, mĩnyororo ĩkohoka na mũndũ akagĩa na hinya mwerũ. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania, tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba tarĩki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩ tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10 kamũhari ka 27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ ya ũthĩnjĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke, ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njotha-inĩ, Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Tonya ngoro-inĩ cia athuri, acuca maiya mathira, oiye athuri makarũrĩra Jesũ. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mũrĩ na hinya wa Ngai, na ira tũtinona na Jambo Radio na tũtinona na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndĩrarĩ na mũcemanio ũrarĩ ho handũ na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ. Na ndacoka ona ndacoka mathaa marĩa magĩrĩire ndĩraigua ndĩ mũnogu mũno na ndĩraigua ndihota kũ deliver. Na nĩ wega gũthikagĩrĩria mwĩrĩ ũkaigua ũrĩa ũhana, ndũgakĩũkuithie ta gatigiri na nĩ ũnogire. Wĩ karibu sana nĩgetha tũ declare maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩhokeire meho na nĩ ma ma na nĩ ma kĩhoto. Tũkĩingĩra mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda twambĩrĩrie na ibuku rĩ thĩinĩ wa Mariko 11, na tũkwambĩrĩria na raini ya 23, tũigue mũgambo ũyũ. Na mũgambo ũyũ twaũigua rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũgũtũkinyĩrĩra. Na Nĩ ũgũtaũkwo nĩguo ũrĩa ũhana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 11:23, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ ũrogũka ũikio iria-inĩ thĩinĩ, na ndathanganie ngoro-inĩ yake, no etĩkie atĩ ũguo ekuuga nĩũgwĩkwo, nĩagekĩrwo o ũguo. Laini ĩyo nĩ njiganu. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ o wothe nĩ waigua ta herwo pastor, nĩ waigua ta herwo archbishop doctor, nĩ waigua ta herwo reverend, nĩ waigua ta herwo evangelist, herwo mũndũ o wothe. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ, ũrogũka ũikio iria-inĩ thĩinĩ, na ndathanganie ngoro-inĩ yake, no etĩkie atĩ ũguo ekuuga nĩũgwĩkwo, nĩagekĩrwo o ũguo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kĩrĩma gĩkĩ kĩ mbere yaku-rĩ, wĩtĩkĩtie nũ ũgũkwehereria? Nũ ũkũ declare kĩrĩma gĩkĩ gĩthenge? Na nũ ũgũgũteithia? Nũ ũgũkũnyitĩrĩra? Mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mwanake, mũirĩtu, kĩrĩma gĩkĩ nĩwe ũrakĩona. Kĩrĩma gĩkĩ nĩwe ũrona na nĩwe ũĩ harĩa kĩrĩ. Nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kũ declare kĩrĩma gĩkĩ kĩgũke na gĩthiĩ ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno. We wĩ hau wĩ gĩtanda-inĩ, Ngai arokũiguĩrĩra tha na akũhotithie gũkũma kĩrĩma gĩkĩ kĩa mũrimũ. We kĩrĩma gĩkĩ kĩa mũrimũ ũrogũka ume ũthiĩ ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno, ũikare iria-inĩ thĩinĩ, na ũthikĩrĩrie na ũigue. Waga gũthangania ngoro-inĩ yaku na wona wetĩkia ũguo kuga nĩguo gwĩkwo, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Haha hatirĩ taitũ, hatiĩrĩtwo atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ anabii, hatiĩrĩtwo ũguo. Hatiĩrĩtwo ngũmwĩra atĩrĩ na ma, Maki Bishop, mũngĩkahoera mũndũ ũyũ kĩrĩma kĩrĩa kĩ mbere yake nĩ gĩgathenga. Na nĩ wega kũgĩaga na mahoya ma ngwatanĩro, nĩ mega mũno, no nĩ ndĩrenda wĩmenye na wĩtaũkwo na ũgĩe na wĩtĩkio mũingĩ ngoro-inĩ yaku, ũgĩe na wĩtĩkio mũingĩ ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma rĩ, nduonaga mwena ũrĩa ũngĩ. No nĩ hakoragwo na mwĩhoko thutha wa kĩrĩma. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, inyuĩ athuri aya, inyuĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ ũrogũka ũikio iria-inĩ thĩinĩ, na ndathanganie ngoro-inĩ yake, no etĩkie atĩ ũguo ekuuga nĩũgwĩkwo, nĩagekĩrwo o ũguo. Ũcio nĩ mũgambo wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩu nĩ kiugo kĩa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, guoko-inĩ kwa ũhotani. Tiga gũthangania, tiga kuona ũndũ ũcio wĩ mbere yaku to ũtangĩthenga, nĩ ũgũthenga. Tiga kuona ruo rũu rũrĩ hakuhĩ nawe ta rũtangĩthira, nĩ rũgũthira. Ũrerwo atĩrĩrĩ, na ndathanganie, ũguo nĩ mũndũ ũmwe ũrarĩrio. Ona rĩu rĩ, nĩ mũndũ ũmwe ndĩrarĩria, tondũ ũraigua na matũ maku wĩ wiki. Ona niĩ ndĩraiguĩra haha, atĩ ingĩkera kĩrĩma kĩgũke niĩ, gĩikio iria-inĩ thĩinĩ, na njage gũthangania niĩ, Bwana asifiwe sana, ũndũ ũcio nĩ ũgekwo. Ũndũ ũcio nĩ ũgekwo na nĩ ũgakinya. Ona niĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩrathoma. Onawe nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma nawe. Ta rekei twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ nĩ twaigua. Na mũndũ oige hake, niĩ nĩ ndaigua. Thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mamũgĩtagĩra hinya. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa etaga kĩrĩma. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wĩtaga ruo thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Na ruo-rĩ, rũĩo no mwene. Ruo rwaku nĩ rũrĩkũ rũcinĩ rũrũ? Ta reke ngũteithie ngwĩre, rũrĩmĩ rwaku nĩ rũĩ kwaria? Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũĩ gũtamũka ciugo? Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũĩ kuga wega? Ngũkwĩra atĩrĩ na ma, ũrĩa rũrĩmĩ rwaku rũkuga wĩtĩkĩtie, ũguo nĩguo kũhinga. Nĩ kũrĩ na irĩma ciĩ meciria-inĩ ma andũ, ĩra kĩrĩma kĩu kĩgũke na gĩthiĩ kũraihu nawe. Nĩ kũrĩ na irĩma ciĩ ngoro-inĩ cia andũ, ĩra kĩrĩma kĩu gĩthenge na gĩthiĩ kũraihu nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩraririe na mũndũ ũmwe aranjĩra ũndũ ũndũ wĩho eh, ndũngĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Atĩ akara gaka gake kamwe gakĩrwara na gagĩkua, akaigua gatirĩ ho. Kara kamwe nafsi igĩthira, akaigua ndaraigua ruo ona akahihinya. Bwana asifiwe sana. Akĩũria Ngai atĩrĩrĩ, kaũraga gakara tu karĩ goiki. Gũikaranga rĩ, akĩigua ningĩ gaka kangĩ nako nĩ kanyitwo nĩ mũrimũ o ta ũcio. Akĩmenya nĩ kũrwara ararwara mũrimũ wa gũkua ciĩga. Anjĩraga, aranjĩraga atarire mathaa, akĩona gũgĩkinya Mathaa maigana ũna, tondũ kana kamwe gakuĩte mũthenya ũmwe, gaikara thikũ ithatũ kau kangĩ, thikũ ithatũ kau kangĩ, akĩona nĩ gegũkua onako. Akĩona nĩ ambĩrĩria gũkua ciĩga. Akĩririkana hĩndĩ twathomete maandĩko, tondũ arandirikanirie tene mũno, na aranjĩra niĩ nĩ nyendaga gũgwetha na nĩ nyendaga gũka, no nĩ ta ndohirwo kana nĩ ta atĩa ndiũĩ. Atĩ no kwĩ hĩndĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nderire andũ arĩa me hakuhĩ na TV maigĩrĩre moko mao TV-inĩ. Na ngiuga nĩ kũrĩ mokaga gũtũratũra maitho nĩgetha mathatie wĩra ũrĩa tũraruta. No ngiuga inyuĩ mũtikae gũthatia. We ũigĩrĩre moko maku TV-inĩ wĩtĩkĩtie nĩ ũkwamũkĩra ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Ũira ũngĩ ndutagĩrwo ngageria gwĩciria nĩrĩ, no ngona ũcio ndwarĩ wĩra wakwa. Wĩra wakwa warĩ o kũhĩtũkĩria harĩa Ngai witũ arenda. Atĩ nĩetĩkirie mena mũtumia wake magĩturia maru. Makiuga Mwathani, kiugo gĩkĩ nĩkĩo mahũthĩrire. Gĩkĩ nĩ kĩrĩma tũtoĩ na kũrĩa kiumĩte. No maandĩko marĩa twathomete ti maya. Twathomete o maandĩko matheru ma Ngai. Ma mũndũ ũrĩa warĩ na mangũ woririe Mwathani kĩũria, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there. Atĩ we akĩũria Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda rĩ, no ũtige kũnjũragĩra ciĩga ciakwa, no ũtige, ti ũtige kũnjũragĩra, no ũtige kũreka ciĩga ciakwa ikue. Nĩ ũndũ ũcio warĩ mũritũ mũno nginya ona kũrĩ ciana ciake. Ngiuga ũngĩenda Ngai rĩ, no ũhonie andũ aya metĩkia na mambararia moko mao na mamaigĩrĩra TV-inĩ. Ũngĩenda rĩ, no ũmahonie. Ũngĩenda rĩ, andũ aya metĩkia na mathirwo nĩ thoni rĩ, ciugo iria ndahũthĩrire, kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, kana nĩ mwana wa mwanake kana wa mũirĩtu, no ũmahonie mathere Ngai andũ aya. Na ngĩrĩkia ũhoro ũcio. Mũndũ ũcio ndamenyire ciana ciake igĩcoka kũ function wega. Acokire kũ realize thutha wa ihinda inene. Na nĩma mũndũ nĩ aringagĩrwo kĩama ariũ na arĩ ithe witũ. Wahoya, caitani akareka ũriganĩrwo. Na kĩriganĩro nĩ ũgwati, tũragiai kĩririkano. Nĩ tondũ wa gũthiĩ kwĩra Ngai nĩ wega na gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩtĩkio ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo nĩ wa mũndũ individual, ti wa andũ. He mũndũ wĩ hau ũrendwo etĩkie atĩ kĩrĩma gĩkĩ ũrona gĩ kĩnene na kĩ mbere yaku, Ngai nĩ egũgĩthengia. Ona niĩ nĩ ndĩrendwo njigue na njĩtĩkie na njage gũthangania kĩrĩma gĩkĩ ndĩrona kĩ mbere yakwa, Ngai nĩ egũgĩthengia. Mũthuri ũyũ kĩrĩma kĩu ũrona gĩ kĩritũ mũno, ĩtĩkia Ngai nĩ egũgĩthengia. No ndikĩrĩe rũrĩmĩ rwaku nĩ rũgima rwa kwaria ciugo ng'ima ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tiganai na nĩmĩ cia andũ arĩa maragia maũndũ matarĩ na kĩguni, maũndũ ma irumi, maũndũ ma kũhunithia. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũgima rwa kwaria ũndũ mũgima na nĩ rũkinyanĩrĩtie ithimi. Declare na rũrĩmĩ rwaku uge kĩrĩma gĩkĩ ng'ũka ũthiĩ iria-inĩ thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũgima rwa kũ declare na kuga nĩ ngũtũra muoyo ndigũkua. Ona niĩ njiguĩre haha gĩkuũ gĩothe gĩthagathagĩtwo nda declare ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ niĩ ndigũkua. Nĩ rũrĩmĩ rwakwa rwa declare. Mathĩna mothe mathagathagĩtwo, mbara ciothe ithagathagĩtwo, nda declare nĩ ciatoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Declare haku tondũ wĩ mũgima. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ, ũguo nĩ mũndũ, ũguo nĩ niĩ ndĩ nyiki, nĩ niĩ ndĩ nyiki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri ũcio aranjĩrire kaũndũ karekĩra ngoro yakwa hinya. Mũirĩtu wake ndendete Ngai, nĩguo aranjĩrire. Mũirĩtu wake mũnyinyi ndendete Ngai. Na by then arĩ form 3. Aroigire ndendete Ngai. Atĩ no nĩ athire akĩmwĩra, daddy, ciara icio ciaku rĩ, ũguo wetĩkia rĩ, Ngai waku rĩ, nĩ egũkũhonia. Noguo wa declare rĩ, noguo wetĩkia mũhunjia wanyu rĩ, nĩ egũkũhonia. Niĩ ndithiaga kanitha. Mwathani arogocwo. Na ona ũmũthĩ ũyũ aranjĩra ndarĩ athi kanitha, mũirĩtu wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aranjũragia tũkũmwĩka atĩa, ndĩramwĩra hatirĩ. Ciana cia rĩu itirabocwo maũndũ, nĩ kũhoerwo. Nĩ cionio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No he handũ onao matarakĩra. Na kũ declare matigũkua matoimbũrĩte Jesu nĩ mwathani. Acio nĩ ũthamaki wa gũtũra. Marege kana metĩkie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ti othe makĩregaga. Mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ, nĩwe ũrerwo. Na ndũkae kũira rũrĩmĩ rwaku, na ndũkae kũira ciugo iria ũkwaria rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Nĩ ihinda rĩa kũ declare kĩrĩma gĩkĩ gĩkũgĩtagĩra hinya kĩng'ũke gĩthiĩ thĩinĩ wa iria thĩinĩ, na ti iria gĩikare iria-inĩ igũrũ, nĩ gĩikare na kũu iria-inĩ kũndũ kũriku. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ andũ me kĩrĩma-inĩ gĩa gũtirĩ ũndũ matageretie, no gũtirĩ ũndũ wao ũra succeed. Kĩrĩma kĩu gĩa kũburokwo tũra declare nĩ gĩa thenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nawe ũ declare nĩ gĩa thenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na irĩma nyingĩ cigĩirwo andũ a Ngai, na ithuĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kũ declare. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ andũ a Ngai marahĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Nĩ ihinda ritũ rĩa kũ declare. Wone ũndũ ũcio wĩ kĩrĩma, wĩre ũgũke, ume ũthiĩ iria-inĩ thĩinĩ, na ndũkae gũthangania. Ngai njehereria ngoro ya gũthangania. Ngai njehereria ngoro ya gũthangania. Ndikae gũthangania ngoro-inĩ yakwa atĩ wĩ Ngai. Ũhoyagwo na akaigua. Ndikae gũthangania ngoro-inĩ yakwa atĩ wĩ Ngai ũthikagĩrĩria mahoya ma mũndũ o wothe. To ma anabii tu ũthikagĩrĩria, ũthikagĩrĩria mahoya ma mũndũ o wothe. To ma archbishop tu ũngĩthikĩrĩria mahoya, ũthikagĩrĩria mahoya ma mũndũ o wothe. To ma reverend tu ũngĩthikĩrĩria, o nawe wĩ mũgima mahoya maku kũiguo, na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ ũrogũka ũikio iria-inĩ thĩinĩ na ndathanganie ngoro-inĩ yake no etĩkie atĩ ũguo ekuuga nĩ ũgwĩkwo nĩ agekĩrwo o ũguo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩ ũgwĩkĩrwo o ũguo waga gũthangania ngoro-inĩ yaku. Tiga gũthangania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ta reke ngwĩre, andũ aingĩ metĩkagia na mĩromo, andũ aingĩ marĩaga wĩtĩkio na mĩromo, no ngoro nĩ ĩkoragwo ĩraihĩrĩirie wĩtĩkio. Ngoro nĩ ĩkoragwo ĩraihĩrĩirie wĩtĩkio. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ, nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ gĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Nĩ maũndũ marĩkũ maya ũrona me kĩrĩma mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona me hinya? Rũrĩmĩ rwaku nĩkĩ rũreka? Ndũgetĩkĩre rũrĩmĩ rwaku rwarie ciugo cia gũtorio. Ndũgetĩkĩre rũrĩmĩ rwaku rwarie ciugo cia gĩkuũ. Rekei nĩmĩ citũ ciarie ciugo cia ũtorania na tũndikirĩe. Na ngwĩre tũndikirĩe na twĩtĩkanĩrie atĩ Ngai ũrĩa twaragĩria nĩ aiguaga. Ithuĩ twa declare Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ acokagia mahoya. Na nĩ twatua ũguo na nĩ twetĩkia ũguo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũ declare wonje ũcio wĩ thĩinĩ waku wona wetĩkia na wage gũthangania ngoro-inĩ yaku nĩ ũkũgũka ũikio iria-inĩ thĩinĩ na nĩwe ũkũũikia no wage gũthangania ngoro-inĩ yaku. Agai gũthangania, tigai gũthangania. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tigai gũthangania inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mwĩtĩkĩtie, na ndũkae kũira ciugo cia rũrĩmĩ rwaku. Andũ aingĩ nĩ manona nĩmĩ ciao ta itarĩ na ũhoti. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ manona nĩmĩ ciao ta itarĩ na ũhoti, no nĩmĩ citũ cianakorwo na ũhoti, nĩmĩ citũ cianakorwo na hinya, no tũkaga kũerewa ciĩna hinya na ciĩna ũhoti. Ta rekei tũtige gwĩtĩkia nĩmĩ cia andũ angĩ, twĩtĩkie nĩmĩ citũ. Tetĩkia rũrĩmĩ rwaku, tetĩkia rũrĩmĩ rwaku rwĩna ũhoti. Ĩtĩkia rũrĩmĩ rũu rwaku rwĩna ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ndĩrenda ũndikĩrĩe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ ũndũ ũcio ũrona wĩ kĩrĩma nĩ ũkũgũka na wonie harĩa ũgũthiĩ. Nĩ iria-inĩ thĩinĩ, nĩ iria-inĩ thĩinĩ. Ndĩrenda twĩtĩkanĩrie na tũdeclare hamwe ũndũ ũcio ũrona ta ũtangĩhotekeka. Waga gũthangania nĩ ũkũhotekeka, na wonie harĩa ũkũũtũma. Mwathani arogocwo mũno. Wonie harĩa ũkũũtũma na ũwĩre nĩ iria-inĩ thĩinĩ. Ngai witũ aroteithia maũndũ macio ũrona makũrigicĩirie me maingĩ, ũmarĩrie na rũrĩmĩ rwaku. Ndakwĩra rũrĩmĩ rwaku nĩ rũgima. Ngai arotũteithia mũno, tondũ nĩ waheo hinya na ũhoti nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ waheo ũhoti nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ waheo hinya nĩ kiugo kĩa Ngai. Wĩtĩkie atĩ kĩrĩma kĩu nĩ gĩkũgũka na nĩ gĩgũthiĩ iria-inĩ thĩinĩ. Nĩ kũrĩ kĩrĩma ndĩrenda kĩgũke igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Andũ aingĩ nĩ marĩ na kĩrĩma kĩa mathĩna matiganĩte ma financial breakthrough biacara-inĩ cianyu. Matukũ-inĩ marĩa tũrĩ nĩ marĩa marĩtio nĩ Amosi, andũ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Wĩtĩkio wa rũrĩmĩ rũu rwaku nĩguo gũgũtũria na nĩguo ũgũtũma ũtobore maũndũ-inĩ mothe, na ndũkũina ruo andũ makĩina ruo, tondũ kĩu nĩ kĩrĩma. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũgĩkũra ũgĩikia iria-inĩ thĩinĩ, na we gũtirĩ maũndũ ũtegwĩka na gũtirĩ maũndũ megũkũgĩtĩra hinya. Gũtirĩ maũndũ tũtegwĩka na gũtirĩ maũndũ megũtũgĩtĩra hinya, tondũ nĩ kĩrĩma. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩrenda kwaria kĩrĩma gĩa thĩna wa mbeca. Rekei ndĩmwĩre, ng'aragu nĩ nyingĩ, ruo nĩ rũingĩ, no inyuĩ mũthikĩrĩrie na mũnjigue wega. Mũtirĩ andũ a gũthiĩ Misiri gwetha gĩa kũrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtirĩ andũ a gũthiĩ Misiri gwetha gĩa kũrĩa. Mwaikara mwĩtĩkĩtie na mwagĩte gũthangania, mũkũruta mawĩra ma hinya o ruo-inĩ rũrũ, o ng'aragu-inĩ ĩno, na Ngai akorwo arĩ o Ngai. Kĩrĩma kĩa betha na thahabu gĩtigũkũgĩtĩra hinya hĩndĩ ĩngĩ, tondũ mwene thahabu na betha nĩ thoguo. Kĩrĩma gĩa thahabu na betha niĩ gĩtikũngĩtĩra hinya, tondũ mwene cio nĩ my father. Mwene cio nĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũhunjagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ nĩ moheirwo indo ciao na andũ aingĩ nĩ matahĩtwo mũno, no nĩ ngũregana na inyuĩ gũcaya nĩ ũndũ wa kĩrema gĩkĩ. Gĩkĩ kĩrĩma nĩ gĩkũgũka gĩthiĩ iria-inĩ thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokuohorera indo ciaku iria ciohetwo. Ngai arokuohorera indo ciaku iria itahĩtwo. Kĩrĩma gĩkĩ gĩa gũtahwo kĩrogũka gĩthiĩ iria-inĩ thĩinĩ. Kĩrĩma gĩkĩ gĩa kwaga kũrĩhwo kĩrogũka gĩthiĩ iria-inĩ thĩinĩ. Kĩrĩma gĩkĩ gĩa thigino yaku kũrĩra thĩ kĩrogũka gĩthiĩ iria-inĩ thĩinĩ. Na nĩ kũ declare tũra declare. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩma gĩkĩ gĩa gũtunywo thigino yaku na kwaga kũrĩhĩrwo wĩra wa moko maku, Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩwe ugĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maku, ti mũndũ, nĩ Ngai ugĩte. Ũguo wĩra wa moko maku nĩ ũbatiĩ kũrĩhwo. Kĩrĩma gĩkĩ gĩa gũtunywo kĩrogũka gĩthiĩ iria-inĩ thĩinĩ. Kĩrĩma gĩkĩ kĩa mbeca ciaku kũiywo bengi kĩrogũka gĩthiĩ iria-inĩ thĩinĩ na indo ciaku icoke. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũma irĩma ici ciothe igũke ithiĩ iria-inĩ thĩinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Andũ matahĩtwo magatahwo nginya mĩrengeti. Andũ matahĩtwo magatahwo nginya tũkondoro twa ciana. Nĩ nginya marandirodi mataha nginya thitobu. Kĩrĩma gĩkĩ gĩa gũtahwo kĩrogũka gĩthiĩ iria-inĩ thĩinĩ. Ngai witũ akwĩrathimĩre. Ngai witũ akũririkane. Tũra declare rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, tũteithĩtio nĩ hinya na ũnene wa Ngai mahoya-inĩ ma rũcinĩ, maũndũ marĩa tũra declare nĩ mekũhinga ũmũthĩ, na gũtiĩtuka, mathaa matiĩgomana, riũa rĩtiĩthũa, riũa rĩtiĩratha, ũtonete ũtugi wa Ngai. Riũa rĩtiĩthũa ũtonete ũtugi wa Ngai. Riũa rĩtiĩthũa ũtonete hinya wa Ngai. Tondũ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makĩnyita mbeca ciao ũguo ikoragwo iroretio thibitarĩ. Kĩrĩma gĩkĩ kĩa mĩrimũ ĩtaroneka nĩ twakĩkũra na twagĩikia iria-inĩ thĩinĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho ũyũ wa thĩna wathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ nĩ twaũkũra, nĩ kĩrĩma gĩathĩrĩirio kĩa mathĩna. Waga kũrwara mwana akarwara, mwana aga kũrwara cũcũ wanyu akarwara, mamu wanyu akarwara. Nĩ kĩrĩma gĩa thĩna gĩathĩrĩirio. Na twage gũthangania na twĩtĩkanĩrie hamwe, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na nĩ atũiguĩte. Twaragia ũhoro wa Ngai ũiguaga, twaragĩria Ngai ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, twaragĩria Ngai ũtwendete, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũrokaga gũtũihũrĩra rũcinĩ, agatũihũrĩra mũthenya na agatũihũrĩra hwaĩ-inĩ, tondũ twĩ ciana ciake endete. Ngai arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Monday nĩ ndahoire na mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe maigĩte hardware tagia indo icio cia mĩako, atĩ hathire mũndũ akĩgũra indo na itiarĩ nyingĩ na itiarĩ nyinyi. Cia 50,000. Na moya mbeca icio, mũndũ ũcio akĩmera, ũmũthĩ nĩ mwendetie kĩndũ? Arĩ mũtumia. Aca, kuma rĩu thutha ũyũ mwendia rĩ, mũnjĩ anga mũnjĩte atĩa? Nĩma maraikarire mweri matarĩ mendie makĩona haiya, ũcio ti ũndũ wa kawaida. Nĩ kũrĩ andũ matũmĩtwo ũtũũro-inĩ waku, inyuĩ mũrĩ biacara-inĩ mũthikĩrĩrie na mũigue. Moke mahoranie mbeca cianyu na mbeca cia andũ arĩa athingu, nĩgetha biacara cianyu ithate. Hoyagĩrai mawĩra manyu, hoyagĩrai biacara cianyu. Rũcinĩ na mũthenya na hwaĩ-inĩ, hoyagĩrai biacara cianyu. Ũguo noguo ingĩmwĩra. Tondũ rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya wa kũ declare atĩ mbeca iria iraingĩra gũkũ ona ciakorwo ciathĩrĩirio kana irongoreirio ũndũ mũru, gũtirĩ ũndũ igwĩka wĩra wakwa niĩ, gũtirĩ ũndũ igwĩka biacara yakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Nĩ ihinda rĩa kũ declare. Maandĩko moigĩte ona tũngĩkanyua thumu ndũgatwĩhia ithuĩ. Ona tũngĩkarĩa kĩndũ kĩrĩ thahu gĩtingĩtũthahia ithuĩ. Ũguo na mbeca ciaku ingĩtukana na mbeca thahu, gũtirĩ ũndũ ingĩka. Theria kĩndũ gĩothe na thakame theru ya gatũrũme. Na ũka declare na kiugo kĩa Ngai. Waroka wĩra-inĩ ũcio wa ũhingũra, warĩrie no declare ũhotani wa Ngai. Ndũrabatara kuoya maĩ atĩ ũminjaminje, minjaminja thakame theru ya gatũrũme wĩhokete Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ndĩrenda ũ declare tũregane na roho wa thĩna, tondũ andũ othe arĩa marakaya nĩ andũ a Ngai. Na nĩ andũ arĩa mehokekaga na icunjĩ cia ikũmi, mĩhothi ya kwĩyendera, nĩo marakaya. Nĩkĩ? Nĩ tũbatiĩ kũ declare Ngai ũrĩa tũratungata nĩ Ngai, na ndarĩ atorio nĩ mbara, na tũtikwaga, na tũtikaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mawĩra maitũ no megũthiĩ na mbere. Project citũ itikũrũgama. Maũndũ maitũ matikũrũgama. Mĩkĩre itũ ya maũndũ ndĩkũrũgama. Na gũtirĩ kĩndũ gitũ gĩkũra, gũtirĩ mbeca citũ ikũra. Tũra declare ũhotani. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ wĩ hau na ndũrĩhĩire ciana thukuru, ũrarigwo gwĩka atĩa? Declare nĩ iracoka ũmũthĩ by thaa 8 ciana igũkorwo icokete thukuru, na ciacererwo mũno nĩ ũndũ wa shopping igĩcoke rũciũ. Declare ũndũ ũcio. Ndakwĩra rũrĩmĩ rwaku nĩ rũgima, ndakwĩra rũrĩmĩ rwaku rwĩna ũhoti, rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya, ĩtĩkĩra kũrũhũthĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩtĩkĩra kũrũhũthĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, Ngai ũyũ tũhunjagia nĩ Ngai mũnene. Hinya wa gũtorania Ngai nĩ aũrekereria rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ngai nĩ aũrekereirie rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ndũgetĩkĩre gũtorio nĩ thũ ĩno ĩtagwo thĩna. Ndũgetĩkĩre gũtorio nĩ kĩrĩma gĩkĩ gĩa thĩna. Gĩathe na ndũgathanganie ngoro ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa Mariko 11 mũraini wa 23. Gĩathe kĩgũke kiume gĩthiĩ iria-inĩ na thĩna ũcio ũmbũrithie ũmbũrithie no ũtindĩke na kũu ũthiĩ na kũu. Bwana asifiwe sana. Mũkayo mũnene ũrakaywo nĩ andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Mbu nene ya mathĩna ĩroigwo nĩ andũ arĩa mahoyaga Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũkugĩrĩria kĩrĩma gĩkĩ kĩhandĩtwo nĩgetha tũinamĩrĩre Afilisti matũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ithuĩ nĩ twarega kũinamĩrĩra Afilisti tũmakenie tũkĩmathĩĩra ngano atĩ nĩgetha matũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya na rwĩna ũhoti, na we nĩ wĩtĩkĩrĩtio tondũ wĩ mũndũ. Ũguo maandĩko maratwĩra, noguo maandĩko ma Ngai matheru maroiga. Ngai ũyũ arokũhotanĩra. Wĩ hau wĩ biacara-inĩ yaku, nĩ ũhingũrĩte wĩra waku, arĩa kwa warĩ mũthenya na arĩa kwa warĩ ũtukũ nĩ kũrĩ marutaga 24 hours. Declare uge wĩra ũyũ ndũgathira na ndũgũthira. Declare uge wĩra ũyũ wĩna umithio kũrĩ bamĩrĩ yakwa na kũrĩ wĩra wa Ngai. Declare na uge wĩra ũyũ nĩ Ngai ũheanĩte, ndũkũma na ndũkoma. Declare hamwe nani uge wĩra ũyũ nĩ Ngai ũheanĩte na nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko makwa. Ũguo nda declare ũndathimĩre wĩra ũyũ, ndetĩkia nĩ ũkũndathimĩra wĩra ũyũ, nda declare wĩra ũyũ nĩ wandathimĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũgetigĩre. Nĩ ndirikanaga twĩ kwa Wangware kwĩ hĩndĩ twahoire mawĩra maitũ. Mũtumia harĩ atumia atatũ mamakirie, na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Ona Naikuru rĩrĩa ndathiaga kuo maingĩ, no twarĩ na igongona rĩa kũhoera mawĩra. Na hĩndĩ ya Monthly Prayers tũkĩharĩrĩria, na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwagĩrĩru mũno. Nĩ ndirikanaga he mũtumia ũmwe wokire akĩnjĩra ahĩhagia mbembe harĩa Westland na akĩgeria kũnjĩrĩra nĩ ha. Akĩnjĩra nĩ akoragwo aigĩte ciringi 200 cia mahaki andũ arĩa makĩendete kũhakwo arĩa mamagiaga o mũthenya. Okire na mbembe mĩtungo ĩrĩ kanitha tũkĩhoera mawĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndirikanaga akĩruta ũira akiuga kuma twahoera wĩra na twa declare mawĩra maitũ nĩ marathime na ciana citũ igũthomera mawĩra-inĩ o macio mairagwo na manyararagwo. Ndonire athuri acio na atumia acio mokaga kũmũgia rĩngĩ. Anjĩraga 200 aigaga, rĩu aigaga me 400. Akĩona mweri wa mbere nĩ wathira, mweri wa kerĩ, mweri wa gatatũ, agĩthiĩ akĩrĩha thukuru. Ciana ciake ithomeire hau. Ndũkanaire wĩra ũrĩa ũraruta. Ndũkananyarare wĩra ũrĩa ũraruta. Ũmũthĩ tũra declare igũrũ rĩa mawĩra maitũ. Nĩgetha tũingate ndaimono ĩno ya thĩna. Nĩ kũrĩ andũ mabitinagwo. Wakombora nduka ĩno ũkaingatwo, wakombora ĩno ũkaingatwo, wakombora ĩno wathiĩ wĩra wagacĩra. Nĩ kũrĩ andũ me ũiru mũno, kũrĩ marandirodi me ũiru metagĩrĩra ũige mĩgate, mona nĩ ĩrathiĩ rĩ, makaigĩra ciana ciao. Na ũngĩgatũngana na mũndũ ta ũcio ũkoiga nĩ ndaregana na roho wa ũiru nduka-inĩ ĩno, wĩra-inĩ ũyũ nĩ ndaregana na roho wa ũiru. Na roho wa ũiru ũkaga na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ harĩ mũtumia ũngĩ wokire na mahiga na kagoto na mũthanga, akiuga ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga, niĩ ngoragwo ndĩ mburũka, na ũhoro ũcio ndanawaria mũno. Mburũkaga rori yoneka ya mũthanga ya kagoto, no ndĩretĩkia Ngai ahe narĩ rori yakwa. Rĩu ona ti rori aheirwo, aheirwo marori ona ũmũthĩ ũyũ. Ndũkaire wĩra ũrĩa ũrutaga, tondũ Ngai ararathima wĩra wa moko maku. Na tũgĩe na wĩtĩkio hamwe, twĩtĩkanĩrie hamwe, Ngai nĩ Ngai. Maũndũ marĩa mũkũgĩa namo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu nĩ manene gũkĩra mĩcara ĩrĩa muonaga, nĩ manene gũkĩra mbeca iria muonaga, tondũ wa kĩrathimo kĩa Jehova. We ndũkamake njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera, ndũkamake harĩa Ngai ekũingĩrĩra, tondũ harĩa Ngai aingagĩrĩra aingĩraga nginya na mĩrango ĩ mĩhinganie. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩ, nĩ aingĩraga nginya tũhingĩte mĩrango na igera, nĩ akaingĩra. Aingĩrire agĩkora arutwo mehingĩire nĩ guoya, akĩenyũra mũgate makĩhingũka maitho. Ũguo tũra declare Ngai wĩkaga maũndũ manene, na Ngai ũkũrathima wĩra wa moko maitũ, na nĩkĩo tũramĩta a morning of declaration. Ngai witũ aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra, na mwĩtĩkĩre tũ declare hamwe. Ndaimono ĩno ya kugithia andũ a Ngai mbu nĩ mathĩna, tũmiugĩrĩrie ĩthiĩ iria-inĩ na tũmĩkũre ĩthiĩ iria-inĩ thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ ũrogũka ũikio iria-inĩ thĩinĩ, na ndathanganie ngoro-inĩ yake. Ndũkae gũthangania ngoro-inĩ yaku, no etĩkie atĩ ũguo ekuuga nĩ ũgwĩkwo, nĩ agekĩrwo o ũguo. Ĩtĩkia nĩ ũgwĩkĩrwo o ũguo wĩtĩkĩtie, ũtegũthangania, ũtegũthangania. Athaithi Ngai marorete kũheo irio, nĩ twarega kũheo irio nĩ Amisiri, kũheo irio nĩ Afilisti. Ngai tũririkane no tũiguĩrĩre tha, na kĩrĩma gĩkĩ kĩgũke kĩa mathĩna gĩthiĩ iria-inĩ thĩinĩ. Kĩrĩma gĩkĩ kĩgũke gĩkĩ gĩa kũmia biacara cia andũ aku gĩthiĩ iria-inĩ thĩinĩ. Biacara citũ itikome, biacara iria tũhũraga kĩrĩa gĩciĩkagĩrĩra tũkwĩro Ngai agĩthengie. Mwathani aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ arotorania maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩrirĩirie. Ngai witũ arokũririkana. Ndũkae kwĩnyarara na ndũkae kwĩira, na ndũkona tarĩ o ũhoeirwo. Ona kũhoerwo no kwega, kũhoyanĩra nĩ kwega, tondũ maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie, no ĩtĩkia rũrĩmĩ rwaku rũcinĩ ruo ũmũthĩ, ĩtĩkia rũrĩmĩ rwaku atĩ wera kĩrĩma gĩkĩ gĩthenge nĩ gĩgũthenga. We kĩrĩma gĩkĩ kĩa mathirĩ ũrogũka ũikio iria-inĩ thĩinĩ na ndũgathanganie. Kĩrĩma kĩa mathirĩ kĩrogũka igũrũ rĩakwa gĩthiĩ iria-inĩ thĩinĩ na ndigũthangania niĩ. Kĩrĩma gĩkĩ kĩa mathĩna kĩrogũka kĩthiĩ iria-inĩ thĩinĩ na ndinathangania. Onawe ndũgathanganie. Wĩtĩkie atĩ ũguo ũkuga nĩ ũgwĩkwo na nĩ ũgwĩkwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũ declare tũra declare na nĩ tũkũ declare maũndũ maingĩ. Ũmũthĩ twambĩrĩria na ũhoro wa mathĩna, tondũ andũ othe no mbu maroiga no gũkaya marakaya. Mbeca itiraigana, budget ndĩraigana. Maandĩko ma Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie moigĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 67, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai gũkĩra ũingĩ wa indo nyingĩ ciĩ moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Thĩinĩ wa Thaburi 67, okorwo ndirahĩtia. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ twĩtĩkĩre na tũdeclare kĩndũ gĩkĩ kĩnyinyi kĩ moko-inĩ maitũ nĩkĩo Ngai egũtwaramia nakĩo, nĩkĩo Ngai egũtũtheremia nakĩo, nĩkĩo Ngai egũtũingĩhia nakĩo, nĩkĩo Ngai egwĩkĩra hinya, tondũ nĩ Ngai na nĩ kiugo gĩake. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndoririo kĩũria nĩ mũndũ na ngĩmacokeria marĩ aingĩ. Ngũmũhe anja ĩrĩa ndamaheire, ngĩmera Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai, na nĩ Ngai wahũnirie ũtekwenda kũmenya gũtindanĩra ciũria ciarĩ irĩkũ. Nĩ Ngai wahũnirie athuri 5,000 na tũmĩgate tũnini na ciũngũyũ nyinyi. Ũguo njĩtĩkĩtie Ngai ũyũ atĩ ona ndĩna ciringi 50, Ngai ũcio tondũ nĩ kĩndũ kĩnyinyi ndĩnakĩo na kĩ moko-inĩ ma mũndũ wake, no acitheremie o ũrĩa angĩenda. Kinyiai wĩtĩkio level ĩyo. Mwathani arogocwo. Atĩ ndĩna ciringi 20, maandĩko maroiga ũhoro wa kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ wa Ngai, kĩna mũndũ mũthingu. Kĩndũ kĩnyinyi gũtirerwo nĩ kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu. Rekei tũ declare kĩrĩa twĩ nakĩo kĩnyinyi, Ngai witũ nĩ egũtũrathimĩra kĩo. Na ithuĩ tũikare ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai. Tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai ũyũ gĩtegũcenjia na gĩtekũgarũrũka. Na nĩgetha twera kĩrĩma gĩa thĩna kĩgũke kĩgũke gĩthiĩ iria-inĩ, ona twĩna ciringi 20. Nĩ Thaburi 37:16, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ aganu. Mwathani arogocwo. Ĩ hau nĩ ndarũngwo nĩ producer wakwa. Tondũ rĩ, moko ma arĩa aganu nĩ kũbeberwo makabeberwo. Tũra declare roho wa thĩna ũthiĩ iria-inĩ thĩinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩndũ kĩu wĩnakĩo kĩnyinyi mũndũ wa Ngai, kĩna kĩguni ũtũũro-inĩ waku gũkĩra ũingĩ wa indo iria ciĩna hoi mĩhianano, na kĩna kĩguni nginya wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, kĩna kĩguni nginya ũtungata-inĩ wa Ngai. Kũrĩ ũingĩ wa ũtonga Wĩna andũ aingĩ arĩa aganu. Wĩĩtĩkie na ũmenye atĩ moko ma andũ arĩa aganu nĩ kũbeberwo makabeberwo, no moko ma andũ a Ngai ona mena kĩndũ kĩnyinyi nĩ kũrathimwo mekũrathimwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ kwambarario mekwambarario nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Tondũ kĩndũ kĩu kĩnyinyi wĩ nakĩo kĩ moko-inĩ maku, na moko maku nĩ marathime. Moko maku matigũteranĩrio na moko ma andũ arĩa aganu, gũkorwo atĩ nĩ kũbeberwo makabeberwo. Moko maku matikũbeberwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei twathĩkĩre mũgambo wa Ngai na tũigue kiugo kĩa Ngai na twende Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, nĩgetha moko maitũ matikae kũbeberwo. Kamũcara kau wonaga kanini ge kĩguni, ge kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ arĩa aganu. Ndũkarume kamũcara kau wonaga, ona ndũkanoige tũrĩhagwo peanuts. Ndũkaire ciringi ĩyo wonaga, mĩambararie na kũrĩ Ngai, na ũrũgamie kĩhoto gĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Wĩre Ngai ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko makwa. Ũyũ nĩguo mũcara ũrĩa nyonete, ndũkoige gaka nĩko kamũcara karĩa nyonete, kana tũtũ nĩ, he mũndũ ũmwe wanjĩrire kaũndũ ngĩigua ndahatĩrĩrĩka, ndĩmũrehete agũre nyũmba gũkũ Membure yendagio. Hĩndĩ ĩyo nĩ aingĩragia mbeca cia skiza wega, ngĩciria ndeithie o mũrata. Akĩnjĩra rĩu nĩ wakĩmenya tũthendi tũrĩa nyonaga, nyonaga tũthendi tũnini 350,000 ma 50 o mweri. Ngĩmwĩra icio nĩ njiganu, woe mortgage, ũtige kwenda maica ma igũrũ, ũthiĩ ũkũrĩte. Akĩnjĩra tũthendi tũu nĩ tũnini, ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndarĩ ũndũ arĩ eka. Na ndamwĩtĩte ndaingĩra gũkũ Membure o ũguo, ũguo nĩ mĩaka ikũmi na kĩndũ mĩthiru. Nĩ kũira na kũnyarara. Ndũkanyarare ciringi ĩyo wĩnayo. Ndũkae kũira 50 icio wĩnacio. Ndũkae kũira kĩbaũ kĩu wĩnakĩo kana ikũmi rĩu wĩnarĩo, tondũ nĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu, gĩ kĩguni kũrĩ ũingĩ wa ũtonga wĩna andũ aingĩ arĩa aganu. Ĩyo nĩ Thaburi 37:16. Atĩ tondũ rĩ, moko ma arĩa aganu nĩ kũbeberwo makabeberwo. Rekei tũ declare hamwe kĩndũ kĩnyinyi kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ gĩgũtuĩka kĩguni mawĩra-inĩ maitũ. 50 ĩyo wĩnayo ĩgũkũrutĩra wĩra wage gwĩtĩkia. Igana rĩu wĩnarĩo rĩgũkũrutĩra wĩra wage gwĩtĩkia. Ngiri ĩyo wĩnayo ĩgũkũrutĩra wĩra wage gwĩtĩkia. Tondũ moko maku ti mabebere, moko maku nĩ kũrathimwo marathimĩtwo. Tũrandikĩrĩa tũrege roho wa thĩna na tũtige kũira kĩrĩa twĩ nakĩo. Tiga kũira. Jesu ũrĩa twĩtĩkĩtie rĩ, na nĩ ndĩretĩkio nawe nĩwe wĩtĩkĩtie rĩ, niĩ Jesu ũrĩa njĩtĩkĩtie mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ, nginya sadaka ndairire tũhera twĩrĩ. Tiga ũguo makanitha-inĩ andũ meragwo matikarĩhe mbeca cia, matikahothe mbeca cia hardware. Niĩ ndiũĩ nĩ Jesu ũrĩkũ ũtungatagwo kũu, gũkĩrwo atĩ anga nĩ ũrahotha ciringi nyinyi kana ikũmi kana kĩ. Jesu ũrĩa tũtungataga rĩ, na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake rĩ, ndahũthirie tũhera twĩrĩ twarutirwo nĩ mũtumia wa ndigwa. Ndanyararire. No ithuĩ tũrĩ ahunjia nĩ tũrarũgama kĩgongona-inĩ ũgeka mbeca ũũ, nĩwona rĩu mahothaga 50, mahothaga mĩrongo, ũyũ ti Ngai witũ ũratungatwo kũu. Ngai witũ ndairaga, Ngai witũ ndanyararaga, tondũ ona ciringi ĩyo ndururu ĩyo nĩ kopa yake, nĩ thahabu yake. Bwana asifiwe sana. Nĩ tĩri wake ũcio, no ti wĩthondeketwo na tĩri wa Ngai, kana nĩ ya 50, kana nĩ ya 20, kana nĩ ya ndora ĩmwe, kana nĩ ndora igĩrĩ, nĩ tĩri wa Ngai ũcio, na Ngai ndangĩira kĩndũ gĩake ona gĩ kĩnyinyi. No mwĩtĩo ũkĩgĩa na atungatĩri makĩanjia kũnyararithia nginya kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩa kũhũna. Na ndikwenda mũndũ ũgũka kaga kũhotha maciringi, nĩ matũnogagia magĩtarwo. No Jesu ũrĩa hunjagia niĩ, njũĩ ndairire tũhera twĩrĩ. Ũcio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Angĩkorwo ndaraira rĩ, niĩ ngũira ndĩ taũ? Niĩ ngũnyarara ndĩ taũ? Na kũira ciringi ĩrutĩtwo kanitha-inĩ kana kĩgongona-inĩ, no ũnyararithie kĩgongona kĩu gĩothe ona kĩrathimo gĩa ũtonga kĩage gũkinyĩrĩra andũ acio. Kĩrathimo kĩa financial breakthrough kĩage gũkinyĩrĩra andũ acio. Ngai nĩ atũteithie tũgĩage ona ũgĩ. Na warĩa wahũna rĩ, humbĩra nda. Nĩ kũrĩ andũ angĩ ahũtu. Na njigua handũ hangĩ hakĩrwo atĩ mũndũ mũhũtu ndonagio matanuko. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũteithia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũra declare atĩ kĩgongona gĩa thĩna wa mbeca, nĩ tũroiga nĩ thĩna wake ti wa mwĩrĩ, haiya, tũroiga thĩna wa mbeca, tũra declare kĩgongona gĩa thĩna wa mbeca nĩ twagĩkũra na twagĩikia iria-inĩ. Mwathani Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria. Rũrĩmĩ rũu rwaku ngwĩrire nĩ rũgima, na ũrĩa rũgũtua ũmũthĩ nĩguo gũtũra. Ũmũthĩ tũrarĩria na tũra declare roho wa thĩna ũcoke kusimu, ũcoke iria-inĩ thĩinĩ, ũikare wĩ mũndũ mũrathime. Ambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa kũ-develop plot icio wĩnacio, tiga gũciga hau, nĩ ciakĩ? Atĩ ndũrĩ na mbeca? Thiĩ ho na ciringi 50 na wĩtĩkio, wĩre Ngai ugĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu. Haleluya. Ndoka mũgũnda-inĩ ũyũ wakwa, plot-inĩ ĩno yakwa, na niĩ ndirĩ na mbeca ingĩ, ici nĩ ndĩretĩkia no ũcirathime cingĩhe, igũre mahiga, igũre kagoto, irĩhe mabundi na ciake mwako mũthaka. Ndũkambĩrĩrie kũhũthĩra rũrĩmĩ hau na njĩra njũru, uge niĩ ona ndĩrenda gwaka tũnyũmba twa gũkoma ũguo tu, ĩhĩ aka twa kũrũgama, no wakwĩra nyũmba nĩ irendwo nyũmba cia toro, amka wake nyũmba cia gũkoma gũcoke kũigwo gĩtanda gũkomwo. Mũtigũgĩtũra toro nyũmba na itanda nawe? Aka nyũmba cia kũrũgama. Atĩ ndĩrenda gwaka tuo twa gũkoma ũguo tu, tondũ nĩho hinya wakwa ũkinyĩte. Ĩhĩ, hinya waku nĩ mũnenanene na nĩ mũingĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, tondũ wa ũhoti wa kiugo kĩa Ngai, tondũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ mwaigua? Mũtige gwaka tũnyũmba atĩ twa gũkoma atĩ tũiguĩrĩrwo tha. Ndĩronire njake tũtũ twa kwamba gũkoma ũguo, ĩhĩ, aka nyũmba irarũgama irorete na igũrũ, na gũkũ igũrũ ndũretio title deed nĩ mũndũ. Gũkũ igũrũ tũtiĩtagio title deed nĩ mũndũ. Ambatia nyũmba, tiga gũtinda haha ũgĩtũgia. Ũheo foundation, mũgũnda ũcio wĩnaguo nĩ foundation. Gũkũ igũrũ ndũkũrio nĩ mũndũ gwaka, wacorithia nyũmba wega. Bwana asifiwe sana. Ona akĩrĩ o kũrũgama hau ũrie Ngai atĩrĩrĩ, nũ wakĩte nyũmba ĩrĩa ya ngoroba 7? Nũ wakĩte ĩno ĩngĩ ya ngoroba 9? Nũ wakĩte ĩno? Na ũkerwo nĩ mwene, nĩ mwene, nĩ mwene. Wĩre Ngai niĩ ndikwenda gwaka, njakĩra arĩ we. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ akagĩra andũ nyũmba. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ akagĩra mũndũ nyũmba ona cia gũkomborithia. Ũcio nĩwe Ngai. Njũĩ Ngai wakagĩra andũ mĩciĩ, mĩciĩ mĩthaka ĩkanegenia andũ thĩ ng'ima. Njũĩ Ngai wakagĩra andũ, Ngai ũrathimaga andũ. Ithe Ithuĩ tũtikũhoya ngai cia Baali, itirĩ kĩndũ, nĩ maheni matheri. Tũra declare rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Ngai ũtwehererie roho wa thĩna wa mbeca, ona kĩgongona-inĩ ũtwehererie, ona athuri arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa me nja ya bũrũri ũmehererie, ona atumia taguo na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ũmehererie roho wa mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũra declare kwehererio roho wa thĩna na ũtigie ũhinga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wakorwo ndũrĩ thĩinĩ ume nja ũthiĩ, no wakorwo wĩ thĩinĩ ũrũgame wega, wamũkĩre kĩrathimo kĩrĩa Ngai ararekereria kĩa ene mũciĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũndũ ũtaciarĩtwo ndũngĩgaya kĩndũ no wende irio. Na mũthuri akĩrathima ciana ciake, irathimagwo ciana cia rũrĩra rwake. Onacio ciana cia rũrĩra rwakwa rwa kĩroho, Ngai ndamehereria roho wa thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na to twamenyerire gũtap anointing na kuga amen tondũ nĩ wakora gũkĩhunjio. Nawe ũkoiga amen, amen, amen. Haleluya. Ngai arotũhe ũgĩ na ũmenyo. Ngai arotũhe ũhoti. Ngai arotũma ũigue na ũnyite na ũtaũkwo. Igai rĩa ũtonga nĩwe ũĩ rĩgayagĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũgĩe na hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai twa declare nĩ watwehereria thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtikũrĩra thĩna rĩngĩ, ona tũtigwaka nyũmba nyinyi, tũgwaka nyũmba nene, tũgwaka maploti manene. Tũtigũthiĩ na ngari nyinyi, tũgũthiĩ na ngari iria nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ Ngai, confirm kiugo gĩaku. Twĩra kĩrĩma gĩa thĩna kĩgũke, gĩthiĩ iria-inĩ thĩinĩ, na tũtithanganĩtie, tũtirĩ na nganja. Noguo tũretĩkia. Nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ, na kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi tũrona tũtigũkĩira, tondũ watwĩra kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni kĩnene. Moko maitũ matikũbeberwo. Twahoya gũtherio na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, waganu ũtũthire na ũtweherere, tumbũre na tuge Jesu nĩ mwathani na nĩ ahonokanagia. Tũhonokio na tũthambio na tũtherio nĩ thakame ya gatũrũme, nĩgetha waganu ũtweherere, tũtikae kũbebererwo moko maitũ. Kwaya gũkorwo twagaga kũrĩkia maũndũ marĩa tũreka nĩ tondũ wa moko maitũ kũbeberwo nĩ tondũ wa waganu witũ. Ngai nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, ndũkae kũbebera moko maitũ mwathani. Ngai tũrathimĩre tu kĩndũ kĩnyinyi kĩrĩa twĩ nakĩo. Moko ma andũ arĩa aganu watwĩra nĩ kũbeberwo mabeberagwo. Ngai twanathũkũma, twanaruta biacara, kwaya gũkorwo twagĩte gũteithĩka nĩ tondũ wa waganu witũ, moko maitũ makabeberwo, makaga kwamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Jesu tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya, ũtũthambie tu na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ twoima cioho-inĩ iria ingĩtũma moko maitũ mabeberwo. Nĩ tuoima igongona-inĩ iria ingĩtũma cia ũmaraya, cia ũtharia, cia ũici, cia maheni, ingĩtũma moko maitũ mabeberwo. Ngai, moko maitũ nĩ twamatheria na thakame theru ya gatũrũme, twetĩkia matikũbeberwo rĩngĩ. Na ithuĩ nĩ tuoima mehia-inĩ, nĩ tuoima waganu-inĩ, nĩ tuoima ũrimũ-inĩ wa waganu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũrekere, ndũkabebere moko maya maitũ, ndũkae kũbebera moko maya maitũ, tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, biacara citũ, tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre tu Ngai, ndũkabebere moko maya Mwathani, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha we ũrĩ ũhoti, twĩ harĩ we mũrĩithi mwega. Twandikĩrĩa moko maitũ nĩ mathera na matikũbeberwo rĩngĩ. Twandikĩrĩa kĩndũ kĩnyinyi kĩrĩa tũkũnyita na moko maitũ nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩguni. Na twandikĩrĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, roho wa thĩna nĩ twawatha ũgũke ũthiĩ iria-inĩ thĩinĩ na tũtithanganĩtie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa aciirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani. Akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova. Rũcinĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 18. Thimo 18. Na thimo nĩyo ĩtagwo Proverbs chapter number 18. Wakinya hau uge amen. Na ndĩ raini ya 21. Laini ya 21. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩria mwene muoyo ona gĩkuũ. Nĩkĩo ngwĩrire rũrĩmĩ nĩ rwaku ũrũhũthĩre wega. Nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo. Ũngĩenda rũrĩmĩ rwaku nĩ ũkũrĩa maciaro maruo ma gũtũũra muoyo. Nĩ ũkũrĩa maciaro maruo ma kwehererio roho wa thĩna. Tondũ nĩ ũkwehera ũhoro-inĩ wa kwĩrathagĩra maũndũ moru. Wĩrathĩre muoyo, wĩrathĩre ũtonga. Rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩra mwene muoyo ona gĩkuũ. Nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria ũhoro wa rũrĩmĩ. Athĩrĩria roho ũcio wa thĩna iria-inĩ thĩinĩ, hinya wa rũrĩmĩ. Athĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kwehererio roho wa thĩna nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga ũrĩa wĩgĩrĩire na mũtumia nĩagĩte na kĩndũ kĩega, nĩ gũtugwo atugĩtwo nĩ Jehova. Mũtumia kiugo-inĩ kĩa Ngai arũgamagĩrĩra maciaro, kĩgongona na mũtumia wa kawaida. Tondũ mũtumia nĩ aciaraga, mũndũrũme nake arũgamagĩrĩra mbegũ. Mwathani arogocwo. Ke ngũrute hau ũmenye. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, raini ĩyo ĩngĩ ya 23, tondũ rĩu nĩyo level ĩrĩa ndĩrenda ũkinye. Mũkĩa no gũthaithana athaithanaga, no gĩtonga gĩcokagia ũhoro na mũgoromoko. Ngĩa nĩ gũthaithana ithaithanaga na ndanakwĩra ũguo. Na ngakwĩra gĩtonga nĩ kũgoromoka kĩgoromokaga. Tuĩkai itonga mũgoromokage. Ti kũhana ngĩa thaa ciothe nĩ gũthaithana ũrathaithana. Woi, no ũngombere kamũtu ga kiro ĩmwe na nuthu na gacumbĩ ga kuota? Na gacukari keho getagwo kagwandiro? Mũkĩa no gũthaithana athaithanaga, no gĩtonga gĩcokagia ũhoro na mũgoromoko. Rũgama rebo ya gĩtonga, tiga kwĩhũthia. Rũrĩmĩ rũu rwaku rũraria ũtonga ũmũthĩ ũgoromokage. Tiga guoya wa kũgoromoka. Mũkĩa no gũthaithana athaithanaga, no gĩtonga gĩcokagia ũhoro na mũgoromoko. Na ũngĩgoromoka ũguo, kwanja wĩna ciringi mũhuko, nĩ ũiguagwo nginya kwanyu mũciĩ. No ũtarĩ kĩndũ, ũkwambĩrĩria kuga athuri o ũrĩa mũkuga nĩguo. Atumia ũrĩa mũrĩkĩaria, o mbeca iria mũrĩgĩtuanĩra, ĩhĩ, goromoka. Ngai arogũkinyia level ya kũgoromoka, tondũ nĩ akwehereria na nĩ twa declare kwehererio roho wa thĩna, nĩgetha tũgoromokage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ aigana mekwenda kũgoromokaga? Ona nĩ ndoya guoko na igũrũ na nĩ Ngai nĩ ngwenda ũndathime. Nduĩke gĩtonga gĩkĩ gĩcokagia ũhoro na mũgoromoko. Niĩ kwanja ndoya moko merĩ. Andũ a Ngai mwathani arogocwo. Rũrĩmĩ rwitũ rwĩna hinya. Rũrĩmĩ rwitũ rwĩna hinya. Ũguo ũraigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga wa gwathĩrĩria thĩna ũyũ iria-inĩ. Rũrĩmĩ rwakwa rwĩna hinya rwa kwĩyathĩrĩria ndĩ mwene niĩ rũrĩmĩ muoyo na ndeyathĩrĩria muoyo wa gũtũra, muoyo ũtarĩ wa gũthĩnĩka nginya ũkũrũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe wĩyathĩrĩrie muoyo wa gũtũra na wĩyathĩrĩrie ũtonga ũgoromokage, tiga ũhoro ũcio wa gũtinda hau ũgĩthaithana. Ngĩa nĩ gũthaithana ĩthaithanaga, no gĩtonga nĩ kũgoromoka kĩgoromokaga. Yes, ũkoiga ũrĩa ũkwenda wĩra waku ũrutwo. Na ũrĩa ũtarĩ na hinya wa kũgoromoka nĩ ndagwathĩrĩria ũgoromokage. Kũgoromoka rĩ nĩ kiugo kĩa Ngai no nĩ wĩna kanyamũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũkĩgoromoka ndũinamagĩrĩra mũndũ. Ũkĩgoromoka ndũinamagĩrĩra mũndũ. Ta rora na ũkĩhũrĩra mũndũ nginya thimũ ya gũkomba. Ũgeraga njĩra ndaihu. Wĩ mwega? Mwathani arogocwo. Ndĩrĩ oho ĩ. Ĩ na ndirĩ na ũru. Tũtirĩ na ũru ona hanini. Tũtirĩ na ũru. Ũgũtinda hau ũkĩina rwĩmbo rwa tũtirĩ na ũru, na nĩ rwĩmbo ũtararekondi. No wĩ gĩtonga nĩ kũgoromoka, ngwendaga mwĩke ũndũ mũna na mũna. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũkinyia level ya kũgoromoka. Ngai arotũma rũrĩmĩ rwanyu rwathĩrĩrie thĩna iria-inĩ thĩinĩ. Tũtigũtungata Ngai na thĩna nĩgetha tũkenie andũ. Ta niĩ ndingĩtungata na thĩna, niĩ ndingĩhunjia na bikibiki kana na baithikiri atĩ andũ mone nĩ ndikĩrĩte. Aca, hapana. Ngai ũrĩa ndungatagĩra nĩwe mwene thĩ na nĩwe mwene indo. Ndingĩinamĩrĩra indo, ngũinamĩrĩra Ngai ahe indo imũtungate. Bwana asifiwe sana. Ndindage ngĩthaithana nĩ mũgoka kanitha Sunday. Ngai ndaririkana ma mũtigoka nĩ ũndũ wa sadaka ngambia kũmaka. Ona roho wa Ngai ndangĩcera. Nĩ ũrona matamũgoka ma? Ũi. Nĩ kwĩra andũ mwĩrirei mũtigane na mehia na mawaganu. Maigua nĩ mawĩhia na mawaganu marakanio makora. Ti ndini-inĩ kũrĩa mawaganu mahithagĩrĩrwo kana mehia mahithagĩrĩrwo. Ĩhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũndongie hote kũgoromoka njĩre andũ matigane na mehia na mawaganu, ũtekũinamĩrĩra mbeca ciao na ũtekũinamĩrĩra ũtonga wao, ũinamĩrĩre kiugo kĩa Ngai na Ngai ũyũ, ũtũre ũgoromokaga nĩ tondũ wakĩo, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngũtũra ngoromokaga nĩ kiugo kĩa Ngai. Onawe goromokaga nĩ kiugo gĩkĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Atĩ rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩria mwene muoyo ona gĩkuũ. Rũrĩmĩ rũu rwaku, ngwĩrire rũrĩmĩ nĩ rwaku ũrũhũthĩre wega. Nĩkĩo ngwĩrire ũguo. Nĩ ngũmenya nĩ ngũgũthomera kiugo gĩkĩ. Rũrĩmĩ nĩ rwaku. Tiga kwenda kũhũthĩrĩrwo rũrĩmĩ rwa mũndũ. Hũthĩra rũrĩmĩ rwaku wĩyathĩrĩrie ũtonga na gũtũra muoyo. Tiga kwĩyathĩrĩria gũkua na gũthĩna, nĩgetha tũke Thimo 18 raini ya 22 tũhote kũgoromoka. Tondũ kĩndũ kĩnyinyi kĩrĩa Ngai witũ ekĩrĩte twĩ nakĩo, Ngai witũ nĩ akĩrathimĩte. No kaiguaga wĩ sawa mũno. Tiga kwĩira kana kwĩnyarara. Rũrĩmĩ rũu rwaku, maandĩko maroiga rwathagĩrĩria atĩ rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩria mwene muoyo ona gĩkuũ, nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo rũrĩmĩ no ũrĩe maciaro maruo. Ũngĩrwenda na ũrũhũthĩre wega. Ũguo tũtigie ũrimũ wa kũhũthĩra rũrĩmĩ ũru, kwĩrathĩra mĩrimũ, kwĩrathĩra ikuũ, kwĩrathĩra mathĩna. Niĩ nderathĩra na ndeyathĩrĩria gũtũra muoyo. Nderathĩra na ndeyathĩrĩria na rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, itekũhũthĩra rwa mũndũ ngũhũthĩra rwakwa niĩ. Atĩ roho wa thĩna nĩ wanjeherera na nĩndaũikia iria-inĩ. Na ndũre muoyo ngocithagie Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona wetĩkĩra kũhũthĩra rũrĩmĩ rwaku ũgoromokage, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti mũtumi ndũgũ nyingĩ nĩ wa kwĩyũnũhithia, no nĩ kũrĩ mũrata wa gũtũũra anyitaine na mũndũ gũkĩra mũrũ wa nyina. Nĩ kũrĩ arata ũngĩnyitana nao makĩrĩte arĩa mũciaranĩirwo nao, na nĩ kũrĩ ndũgũ ũngĩtuma nyingĩ cia kwĩyũnũhithia. Ndũgũ nyingĩ nĩ kuga ndũgathikĩrĩrie maũndũ maingĩ mena matũhũhũ. Ũkũigua ũũ ũkerwo ũũ, ũgakanio gwĩka wega, ũkerwo ũũ ũgakanio gwĩka wega, ũgakanio gũthiĩ kanitha, ũgakanio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ kũrĩ mũrata ũngĩnyitana nake agũtarage wega gũkĩra mũrũ wa thoguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩra mwene muoyo o na gĩkuũ, nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo. Nĩ ũkwenda kũrĩa maciaro ma rũrĩmĩ rwaku? Yes. Twambĩrĩirie na maandĩko marĩkũ? Mwathani arogocwo. Ndũkagĩe na nganja kana ũthanganie. Eheria thĩna ũcio thĩinĩ waku, nĩwe ũkũũthengia. Eheria kwĩhũthia thĩinĩ waku. Eheria kwĩnyarara thĩinĩ waku. Niĩ ndingĩnyarara. Niĩ ona ingĩnyararwo nĩ thĩ yothe ndingĩnyarara. Ũũ. Niĩ ndingĩmena. Onawe ndũkanemene. Atĩ ũigue ona niĩ ndĩraigua ma ndĩmenete ndĩraigua ma numirwo rĩu ndarora na hamwe rĩu ndĩraigua ndĩmenete. Ũũ. Kĩrumi kĩrĩa ngetigĩra nĩ kĩa Ngai. Akĩnuma nĩ gwĩka ũru. Kĩrumi kĩrĩa ingĩtigĩra nĩ kĩrĩa kĩngĩingĩra thĩiniĩ. Kĩrumi kĩrĩa ũngĩtigĩra, kĩrĩa kĩngĩingĩra thĩiniĩ, ũkĩrute na nja kĩ mũrimũ. No kwĩrwo wĩkaga, anga wĩkaga, no tiga kũmaka. Ona kũrumwo ũngĩrumwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe nderire andũ atĩrĩrĩ makĩona ta ndĩroiga ũru. Rĩrĩa kanitha wahingĩtwo. Tondũ wahingĩtwo nĩ arĩa mena hinya wathani-inĩ. Ngiuga ndingĩtigĩra mũndũ. Mũndũ ũrĩa ingĩtigĩra no ũrĩa ũngĩkĩra mũbuto kuma na mũtwe, mũndũrũme. Ũcio angĩmakia ndigwo Ngai, kaĩ ũyũ tarĩ professor wa Makindira. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩtigĩra, tiga guoya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na ndũkende kwendwo nĩ andũ, enda kwendwo nĩ Ngai. Ũcoke wethe kwendwo nĩ andũ. Ngai nĩ egwatha andũ makwende. Tondũ wambĩrĩria gwetha bĩba kũrĩ andũ, nĩ ĩthiraga. No ũngĩetha bĩba ya Ngai, nĩ ĩtũraga na andũ magakwenda o ũguo ũtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah. Atĩ mũkĩa no gũthaithana ekaga atĩa? Athaithanaga. No gĩtonga gĩcokagia ũhoro na mũgoromoko, na we wĩ gĩtonga we. Tondũ nĩ twehererio roho wa thĩna, nĩ twa declare roho wa thĩna nĩ twaũte kũraihu. We wĩ gĩtonga we. Na ũmũthĩ twa declare ũhoro wa thĩna gũthenga. Na declaration ĩno tũkũmĩ declare nginya ũgima witũ wa mwĩrĩ. Tondũ ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩkuĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩrĩa Jesu Kristo aririe rĩrĩa arĩ na andũ werũ-inĩ, rĩrĩa ahũnirie athuri 5,000, oigire ingĩrekereria andũ aya mathiĩ, angĩ megũthiĩ makĩgũaga nĩ kũhũta. Matingĩkinya kwao mĩciĩ tondũ nĩ aikarĩte nao ihinda iraya. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũrekererio tũkahunjie na tũrekererio tũkoige tuma na Jesu na twĩ na Jesu. Ngai arotũhũnia ngoro ici, Ngai arotũhũnia nginya mĩĩrĩ, Ngai arotũhe mĩgate ya kũrĩa arĩ we, tondũ ũngĩheo nĩ mũndũ no agakũinĩra rũciũ. Ũngĩnyitĩrĩrwo nĩ mũndũ no akoiga nĩ ndanyitĩrĩire gĩthirĩ, ta makama ndamũteithirie ma na ciringi ciakwa 5 ma, na ndonaga ta Jesu akĩamba kwĩhũnĩria athuri 5,000 mathire makiugaga ũkai muone Jesu nĩ mwega. Ngai amba ũtũhũnie ithuĩ tũtikae kũruma wĩra ũyũ. Wambe ũtũhũnie tũtikainamĩrĩre Afilisti, na ndikainamĩrĩra Mũfilisti, onawe ndũkanainamĩrĩre Mũfilisti. Bwana asifiwe sana. Twĩtĩkĩtie Ngai ũrathimanaga, Ngai ũrathimaga kĩndũ kĩnyinyi agagĩtua kĩnene, Ngai ũkonfamaga kiugo gĩake. Tuiga nĩ gwa twakũra roho wa thĩna twaũikia iria-inĩ, Ngai aga confirm kiugo kĩu. Bwana asifiwe sana. Tuiga rũrĩmĩ rwitũ nĩ rwathana thĩna ũthenge ũgathenga, Ngai aga confirm kiugo kĩu. Tuiga nĩ ihinda rĩa kũgoromoka, Ngai akareka kũgoromoka gwitũ kũiguĩke, Ngai aga confirm kiugo gĩake, tondũ nĩ Ngai. Tigai gwĩtigĩra. Gĩkĩ kiugo gũtirĩ hĩndĩ gĩgatũikia irima. Nĩ gũtũruta gĩgũtũruta marima-inĩ ma mũro, gĩtũhande wega kũndũ tũtangĩinaina. Bwana asifiwe sana. Ĩka wega wĩrathimirwo nĩ Ngai. Tuonane hwaĩ-inĩ andũ a Ngai, kana mũkwenda atĩa? Mũtigĩtinda na thayũ na mũthiĩ ũhoro na mũtongorio nĩ Ngai. Shalom, shalom, shalom. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa aciirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorũo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Nĩ kĩĩ kĩhanĩkagĩra mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa ũhako woka igũrũ rĩake? Mĩrango nĩ ĩhingũkaga, mĩnyororo ĩkohoka na mũndũ akagĩa na hinya mwerũ. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkahaka arwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba tarĩki inya mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩ tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia ikũmi kamũhari ka 27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ ya ũthĩnjĩri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke, ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njotha-inĩ, Ngomongo, Marurui, along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Tonya.